Ngucanio gatagatĩ ga sacco ya Eldoret Crossroad Travelers na Nakuru Line Sacco ĩkoretwo ho kwa mĩaka mĩingĩ, kũrĩa hwaĩ wa ira ĩrehĩrĩirie thutha wa ngari cia Nakuru Line Sacco kũhingĩrĩrio nĩ cia Crossroad Sacco na gũgĩthererũka gũtirĩ ngari ona ĩmwe ya Crossroad ĩngĩhotire kuma kĩwanja-inĩ nĩ kwaga gwa kũgerera. Kũrĩ athii maracukithirio ngari hwaĩ wa ira magĩthiĩ mwena wa Eldoret, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene mwena wa kambuni ya Crossroad ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũheo watho nĩ igoti ndĩgathengio harĩa ĩkuagĩra nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩheana mwerekera. Ile court order tumepatiwa hapa inatoka court, tafadhali msitoke. Na ile watu wanafaa kuja kuhamisha sisi ni county, sio kampuni ya Nakuru Line. Tafadhali, ile watu wanafaa kuimplement hii kesi ya kotini ni county, ndio walipatiwa 21 days. Haiwezi kuwa ati ile watu ambao wanataka kuimplement hii kitu ni wa opponents, na tayari sisi tumepewa court order, hata wao wako na court order. Gũkĩrĩ o ũguo, arũgamĩrĩri a kambuni ya Eldoret Crossroad nĩ morĩtie Gavana Lee Kinyanjui kũingĩrĩra ndeto ĩyo, makiuga nĩ mahaki makoretwo magĩcenjanio wabici-inĩ cia thirikari cia kanjũ na ũguo kũhatĩrĩria mwena ũmwe. Serikali ya kaunti ya Nakuru itokee bila ubaguzi. Sisi hatutaki shortcut na hatutaki corruption. Tunataka tufuate njia ambaye hata president wetu wa Kenya anasema corruption tuachane nayo. Kambuni ya Nakuru Line Sacco na kũhana ũguo yugĩte ĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkuĩra handũ hau. Anyiti itemi ao makiuga nĩo mambĩrĩirie gũkuĩra hau mbere ya kambuni ya Crossroad ĩhetwo ha gũkuĩra. Sasa hao hawataki kutoka hapa waende upande hiyo, wanataka kung'ang'ania tu hapa. Sasa na sisi huku gari magari ni mingi, magari hazitoshi. Sasa tutafanya nini? Sisi tumefunga kazi jana, tukienda home, tukikuja asubuhi wamefunga stage yetu, tutafanya kazi aje? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa bũrũri.